kuma riria muyuro wambiriirie andu 238 nio makuite na uiganaria 78 magatigwo na nguraro angi 75 matiramenyeka kuria mari. Only a week ago we had only lost 54 people. So you can almost see nearly 200 people have lost their lives in a span of a week. So it's quite serious. Family 47 ni ciuritwo ni cikaro nyingi cia cikiurira kambi-ini cia ihinda cia mwigitio na kaunti ya Nairobi niyo hutitio muno ikirumirirwo ni kaunti cia Nyanza cia itherero ria bururi na cia gicua-ini. Hathara ya muyuro itambiriire nginya mathukuru kuria thukuru 1203 cia muthingi ihutitio nyingi ikiamburwo mabati ni mbura ino na kungi cioro ikahoboka na uguo ni kuga thukuru ingihingurwo ta umuthi arutwo matanyihiire 600 matingiona gwa guthomera. So those of us who are asking why are we not resuming schooling, you can see this is a very huge number of schools. 1203 primary schools are already affected, and that has affected 439,081 primary school students. So they have nowhere to go. Na wakihani ati thukuru ici imwe nicio cirahuthika ta kambi cia ihinda cia mwigitio kuri aria moritwo ni cikaro ciao na uguo kumangetheria ugwati wa mirimu ya mai ma giko. In matters transport, landslides, mudslides as well as bridges have been reported in Makueni, Nyandarua and Bomet counties. In fact, like in Nyandarua, Kipipiri constituency, most of the bridges have been washed away. Oho thirikari yugite irahuthira njira cia kiumundu kuruturura aria mari kundu kuria kungetheirwo ni ugwati wa mutwika kana muyuro na makiria aria mari ndere-ini cia njui. Mihang'o ĩrĩa iratwarithio na mbere ni maabitha a KDF magiteithĩrĩrio ni ruhonge rwa NYS. Nayo mĩciĩ 3,900 ni gukorwo ikiamukira kigina gia gwitirithia kuma kuri ruhonge rwa UNICEF o muciĩ ukiheo ciringi 10,000. Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera mbura ĩno no ĩgũthie na mbere kura icigo-ini mwanya mwanya bũrũri-inĩ ĩndĩ icigo-ini imwe yaya gũthie ĩkĩnyihaga. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.